Nurajigua mwarano waku twire kirio tuhaririirie miaraho eno. Ngatho nyingi igicimo na ngeithi kuma kaunti ya Murang'a guku tugaga kamuingi koyaga ndiri nona ke gavana wa Murang'a Njiguga akiuga no wira tu na kahinda-ini gaka twakorwo hindi twaima thibitari ya Maragwa tumitaga Maragwa ruro na ni thibitari ikoragwo igitangira arwaru na njira nene muno no ni makoretwo na thina wa mai gwa kahinda ga kiumia kimwe uria ngutariirie hau rucini ni ngugite ati kiumia kiu githiru thibitari yo ndikoretwo na mai na twaraniria na hospital administrator uria twirire makoretwo na thina wa mai tondu maraniria na kambuni ya Muswasco guku Murang'a South maramera ati ni makoretwo na kindu gitagwo major maintenance na makauga miberethi yao ndikoretwo ikiruta wira no riu ndenda tunyitanire na minister wa mai guku kaunti ya Murang'a Paul Macharia Paul atutaririe ikinya riria magukorwo makioya ta kaunti ya Murang'a na makiria muno kugacirithia na gutigirira ati thibitari itiriagaga mai tondu tukiaria nake hau kabere ni akugite thibitari ndibati gukorwo ikiaga mai ni tondu ni ikoragwo ikigia na motungata mamwe very critical kana mavata muno. Paul Macharia minister wa mai kuhiriria haha waranirie na imwe kwa Kameme TV utwire uhoro wigie mai guku kaunti ya Murang'a na njira nguhi. Thengi muno Wambui guku Murang'a tuga no wira tu na tuga no wira ni turutaga wira ithuo na riu waduta wira-ini waduta Mugira dam kuria turaka demu nene muno nigetha tunengere andu a Mihang'o na Mugira na Kabiti mai wanjira kwina thina kuria ruro ndaumira ihenya ndoka na ni wega Wambui ngwire gutie na thina wa mai Murang'a nyambe clarify uguo gathina kau kanini gakoretwo kuria ruro na ni Maragwa na nikuo turarira kuronji muradi wa Geda irrigation wa milioni 300 hena muradi munene muno urathondekwo ni World Bank urauma kundu gwitagwo Irati ugere Gathera uthie Gitathi Ihumbu Gikindu nginya Maragwa thibitari uragweta i Maragwa na muradi ucio riu ukinyite handu ta Gikindu a few meters from the hospital koguo ndaria na MD aranjira in the next 1 or 2 weeks mai megukorwo makinya Maragwa muradi wa 70 million wa World Bank na riu magithondeka marahutia tumiberethi turia twari twatene tukuru niko kwina gathina kau kanini no MD ni ajira right now as we talk ni atuma timu yake ni meguthondeka tumiberethi tuu tukuru nigetha mai makoma magithii thibitari kamuira macio maingi makuma Irati makinyite Maragwa na thibitari ya Maragwa na he mubango ungi tukiaria nawe no wega ni gwitikira ati Maragwa kaundu kau gekuo ni murakanina na ni tukwihoka ni gukorwo gathira higo gikinyiria muthenya wa rucio he mubango ungi tukiaria nawe ukunjirite he mwina mubango wa ku revive kana gucokia weru demu iria ciari ku hindi ya mukoroni na nigetha gutigirira thina wa mai hihi no wahana ta wathira thiini wa Murang'a. Thengi muno Wambui ukumaka muno ingikwira ati thiini wa Murang'a twina demu kuma 30 kwambata cijetwo ni mukoroni na riria thire demu icio igitiganio iti andu matinyuaga mai tondu mena giko mai macio meroragirwo hau na ni mai tungihuthira tunengere andu itu mai ma kunyua na ma kurima na nginya turi metha makiorokuga na kitu mone mawira koguo ri turambiria muradi wa ku revive na ku rehabilitate demu icio ciothe na turambiria na Mugira dam riu ungithi Mugira dam Wambui na ni ngwenda tugacemania ungijiro na tarucio kana umuthi mathaa macio mangi mai macio tukathondeka simple treatment work tukapampa mai macio makambata kirima iguru tukamekera itangi ria 500,000 liters magacoka magaikuruka micii twauma hau turathie Muri dam inengere Kabiti twauma Muri dam turathie demu ingi ha Kabita Gakoigo dam na inengere Maragwa yothe twauma hau tuthie ha Kativanga hena demu ithatu cia mukoroni tuthondeke inekeno yothe twauma hau tuthie ha Kiranga dam na ni mubango turenda utigirire ati in the next 1 year county yothe ya Murang'a especially the lower parts ni ciagia na mai makunyua na makurima na ingikwira tha ici thiete na no tuthie nawe twathi ku launch muradi wa irrigation wa Geda 2 irrigation project ira turara unchaka Gathera irrigation project umuthe twathie Geda irrigation muradi wa milioni 300 na tugakorwo mirira ni kuria roko twendi na kutura unchi ungi wa milioni 300 Wambui guku tutikomaga no wira tu tugethera andu mai ma kunyua na ma kurima muthia ni tuonete njui nene na makiria nyingi iria ikoragwo ikihunia andu mai tukona njui icio irathi nyihite mai ndiwirite na riaku ni rikuta minister wa mai guku Murang'a ni undu wa kuona njui ni irahua na andu ni maregire kuhanda miti riu ni turathaitha andu aitu number 1 he kaundu kamwe tugwika no nginya tu conserve njui citu na njira ya kuhanda miti na to miti tura andu mahande miti ya mikorobia nigetha miti yo imanengere kiruru e conserve environment na macoke magatua matunda makendia magekira mbeca muhuko no na tugikaga uguo no nginya tu make sure to harvest mai maitu kuria mecini na matura-ini mecini ni thuru matangi maria tukoretwo tukineana ma 5000 liters turenda o muci tukorwo na water harvesting system nigetha riria kwaura riu kuraurite tukaiga mai macio itura-ini nario akorati na demu iria yakitwo ni mukoroni tugakengi ni ronire Maragwa dam ni turaka
na nĩ nene muno ya milioni 800 na hena ingĩ tũgũthiĩ twakĩte ta thirikari ya county na muno kũrevive iria ciarĩ cia tene nĩgetha andũ aitũ makona maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Aya gĩcimo ũcio nĩwe minister wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a etagwo Paul Macharia na toria wakiona nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ arakĩruta wĩra no wakĩigua akiuga nginya nĩ akũriũkia nginya ndemu iria ciarĩ cia mũkoroni nĩgetha ituĩke cia kũhe motungata aikari a kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma gũkũ kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you.